Tũkoretwo tũkĩmabundithia culture ya gũ save mbeca. Hihi rĩrĩa warĩhwo, tuge mũhano nĩ wanyita ciringi ciaku 100 rĩaku ũkarĩa ciothe. Haha Yes to Wealth tũmabundithagia wanyita 100 rĩaku, ciringi 80 cigathiĩ cash no ũcitũmĩre, ciringi 10 ũga save na ciringi 10 ũgaciga kando no ũhote kũgũra product nacio. So mĩeri 6 kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie, that is January mweri 15 nginya ũmũthĩ, nĩguo tũkũmaheaga accumulation mbeca iria macĩvĩte kuma mũthenya ũcio nginya ũmũthĩ. Na nĩ twahota gũkorwo na gĩkũngũĩro, andũ kuma 2000 nĩ ma receive check ciao, na arĩa matarakinyĩtie kiwango kĩa 5000 tũkamekĩrĩra kĩndũ twĩtaga back office, makaruta mbeca icio na mũthemba wa mobile withdrawal. Ongorwo nĩ wa mũtambo ũyũ, ũkaruta mbeca ciaku, hatirĩ bata ũtinde ũgĩũka wabici-inĩ, mbeca ciaku ũcionaga hau na hau. Okay. Yes to Wealth, theme itũ tugaga nĩ "We are creating a legacy", na legacy yanjagia nawe. Ithuĩ no tũkũhe mũbango ũrĩa ũkwanjia nĩgetha ũhote gũtigĩra njiaro ciaku. No nginya we mwenyewe ũmĩke kana ũtue itua rĩu, uge niĩ nĩ ndĩrenda kwanjĩrĩria na kĩ na gũ save. So woka gwitũ, toguo ndagũtarĩria, hena percentage ĩtigagwo system-inĩ ĩyo tũgũkũhe thutha wa mĩeri 6. Koguo kwa mwaka tũheanaga maita merĩ. Mwaka ũyũ tũkũheana, twaheana ũmũthĩ na nĩ tũkũheana December nĩguo tũgakorwo na the next award ceremony.